Good morning Kizangira. Haya, asante sana, karibu sana mzima. Niko kumetabu-ini akamweka kama gitohota gushajamuka kuma thaa ici nginya thaa mugwanja. Tukiraga muthikiria witu team shanjamuka, asante sana niko kaushajamuka na hivi. Na muthikiria wothe handu arumana, especially the silent listener. Silent listener rimwe ni akwaria. Silent listener hari please we karibu metabu-ini akamweka kama mwingi. Niguo Tushamuke nginya wega ciehande thaa mugwanja. Silent listener gatagati ka itari-ini ria a Kenya makiria ma milioni 8 ruthiomi ruru handu rwaruma aria tukinyagirwo muthenya. Thank you silent listener. Ni tuthio tigo nginya mugwanja. Ruru Kizangira ruru rwa Nancy Kiarie ri rwainitwo o riu 1997 ni ndamonagiria kuria mekugera magithie kuina rumbo ruru. Hindi ndari ku ria Muthaite Primary School de class 3 1998. Hindi onani muke 1998 ndio agatene ndari class 3 kuria Muthaite Primary School Kiambogo Lesilesi. Kai na mundu agiguthikire ndangiciria wi mwana angeciria ndiki no eciria atere ukiaria uguo thauti no eciria atiriri wi mundu at least wi na muikarangu hau uguo mundu angeciria ni mwana wi guku studio miaka-ini ya na itaiti akiri oro riu haha akiri oro riu na itaiti ngiri haha ona ndirakiri bangaga maundu na harugongo aya wari mundu mugima na itaiti ndiragetwo ni guka ni ciana ciganona ni evergreen ici ni nyimbo iria tugaga ni evergreen citire cia hua wiguaga tari cia kunurwo wanga hau I love this ruru ni rumwe nona kuria Sunday school ya full gospel mahinda macio wekago ikuna Jerusalem ikuna I love this mwana tukua twakibiririki kena mabiriri na nigakibiririki na wina thogithi kinye ihetukite mutari wothe sikambata nginya hairu-ini wacoka ningi hare wina tusadaki twitagwo topam na nicio ciahuthikaga kurugamirira uhiki na gakofia ka raundi ka neti na gloves inge twekiraga tukirugamirira uhiki neo ni ari fashion agirio yagicaguritwo njuru any gloves na kahua hindi yo kurugamirira no ndarugamagirira uhiki tondu ndamenyaga muthenya umwe no ngeka uhiki no amenyaga no ngeka uhiki na nikio acokire okibika riu mwico ndio na mwihoko no nginya ambia rugamirire uhiki no rika kaida gatare cohore kuna ni weka uhiki kaba gweyoka guikara na mwihoko no still geka uhiki ri ndi uria gugeko niki weka uhiki na ni ungikorwo wi munene muthikiriria kinye turie keki mzima yarekire uhiki reciria bururi wothe ungikena atia eneke mutiaterere ugoka kurandurirwo mathire hau baki kamwira munyitithanitio waririkana we na igana riakwa ni a Joyce wa mama tondu ni mamenya riu ni ndaumeria wakiumeria tondu na mathire na kuria murathia mayura nao ri itona ni uthio gacaba show ni wetagia wira ukamanengera ukamera mbeca ingi ni iriuma kumbe ni wanengerirwo na ndwa manengerire niwe mama na kuruga wanjiko na gatheri na mundu gwitwo gathengeri na waithaka wanje makwa makuragia indo citurona atia tunengere na ni utari ngi unyitite ugeni moke maine kana hiki utuharaganie na ni kuharagania hiki ni njira ithi muno nikio thiko ici andu mareka private makehitha na andu 10 na no mundu kurugama haria horio hihe ona wahatoretio we mzima wahikio ni ucio arahiketio anguie cio ni akuharagania ndirate marekire tondu rau matigana na waithirari rau we thibitari agothetwo ni muthuri ucio we muthuri ni mutumia ungi waga io ni ndurikanira hiketio ni muthungu na tarengi dia mwirite ni ndahikite ni koguo hau ukaro ni kiona mahiki oguo wauga magatoro private muka kati muri kabisa handu hatari na kiria muthikiriria karibu sana twaranirie ndumiriri nguhi ni 20014 mutambo wa Facebook ni Kameme FM official goma tupu kurairia atia aca kuu no kuranjurire kuu ni kura kuu
ndana ndi mathaa marathuka ya 44 kana 45 ya 45 ndauma kũu ũtukũ na ndĩrakora mũtu wa raithi mũtu bagiti agĩkorwo mũtu bagiti ndenderio ciringi 20 aya ũhetwo na karatathi ga kerosero tape ũguo rĩ rĩu ngũkua bagiti ke 20 bob yes bagiti kenda icio no anuite wega ta wega ndahũra mũgongo ingĩra matatũ nyita bypass kĩra umĩra bara ĩrĩa ĩngĩ coka ũgũra ta ikamba-inĩ uneka uko kwa lefti oya matatũ kĩra ongo matupu ndĩrakinya kũu na nduma ndĩrokeria andũ mburoti ndĩramera mũtu wa raithi we handũ harĩkũ bagiti kenda bagiti kenda arĩa megũka mbere nĩo mekũgunĩka rĩu harĩa mburoti yanyu ya na nĩ makomire harĩa wanjakiri na nĩ makomire manengere o handũ wamenya mũture na niĩ ndakĩmendagĩria rĩrĩ ithe ndiagũrire kĩndũ ndakĩmendagĩria mũndũ arĩa kũrĩ marautire 70 kũrĩ wa 60 kũgũra thire kũmahũra biacara ni akĩrĩ kũmenderia nĩgetha ũthondeke kĩndũ gĩtagwo baita nyendetie 70 thia handũ ndirarĩa 50 finje hau ndirĩ kĩrĩ sawa ndendetie ndirarĩa 40 na nĩ ngũcoka ngĩrĩ ũngĩ tondũ nderirwo no ngĩrĩ ũngĩ na mwanake ũcio tũraria wewe biacara-inĩ etagwo kabĩngũ wega kunĩkeruha ona ũmũthĩ rĩu ndĩrabanga nĩguo ndĩraugaga ona rũciũ ngacoka okuo thiĩ njoe mũtu ũngĩ rĩ supply broti ya wanja hakiri ndekie njoe ũngĩ supply na kũrĩa ngakua rũciũ kũguo head of supply na kũrĩa ngakua rũciũ rĩ na kũrĩa supply rĩu nongere mũtu na bunda rĩu njoe bunda ihũrio guo ihũrio bunda ihũrio mũgoteni wayo ihũrio mũtu kayũrĩtonga yani we andũ matongaga ũguo nĩguo ndĩreciria ũtukũ ndĩrecira ndĩika no igua ngĩkinya nĩ makomire karĩ thaa cigana cio tukũ kũguo matingĩruga ona niĩ mwenyewe ndinaruga ngũrugaga rũcinĩ no nĩ thaa thita cio tukũ njũkĩrire tene ndauga reke nduge gakima gaka ndĩkahũre na kĩrĩa ndĩrahũra na kĩhe matumbĩ mararĩ hau ndĩkahũre na matumbĩ merĩ ndakarona matumbĩ merĩ rĩ niĩ nyume ndĩ thawa ona ngĩigua ũrĩa mũtu ũra-taste na gakima kau gakoragwo na cama kamatumbĩ ũcoke ũmithie rĩu ũrauga atĩ na nĩ hararĩ nginya nyanya nĩguo hakima nginya nyanya hau ũguo mũthuri kũhũna ndakiuga atĩrĩrĩ ona mũtu ũyũ rĩ ndũkũigwo na karatathi tondũ kũu nyũmba rĩ nĩ ngarũrũkaga ũguo kĩraĩ gĩkaminjũkĩra kũu ũguo guothe maĩ no maminjũkĩre mũtu ũtuĩke wa kũguma he kamũkebe ngoragwo nako ga plastic na andũ arĩa maigaga mũtu igĩra kanyamũ kamũkebe ga plastic mũtu ũcio ndũngĩgĩa maĩ ũcoka ũige handũ hega atĩ ndũngĩgĩa na ũgunyu mũtu ũcio ona waikara ta wiki ĩmwe ũtarora ũrĩa ndũngĩrũra ũgũkorwo wĩ mbere nĩguo reke ndĩwĩitĩrĩre hau nĩguo ikare wĩ sawa na ndĩrera andũ acia nĩ ngũmeraga inyuĩ mwena mũtu ongĩneganaga ndĩika inyuĩ mwena mũtu ongĩinaga ndĩika ikamboeke inyuĩ mwena mũtu wendaga ka plastic ũitĩrĩre ona wiki igĩrĩ ũtũthiĩ ndũngĩka ũndũ rĩu ndathiũrũka nyũmba na ndĩrĩ na mbeca handũ harĩkũ handũ hau ndatumũra mũtu ũguo ndaitĩrĩra kanyamũ irĩga ka plastic ũyũ wa gĩbaũ ũyũ wa 45 ndarĩra ndĩrenda irio mũthanga na nĩ wendeirie andũ wanja ya broti maya maũndũ mũthanga nĩ ũrĩa nyonete ndĩrenda mũthanga karĩ gacorina kana nũ nĩ kabĩngũ no nĩ kahana brother ya Kasolina wega wakarora ũguo rĩ na warora Kasolina rĩ nĩ ta mahanaine nĩ tũmĩici no igua mũtu ũyũ nĩ wanyita ndekĩra ndakorwo nĩ mũthanga ndĩrenda irio na nĩndĩrariga atĩrĩ ĩrĩke mũrutu ũyũ waritũha ũũ na ndĩrawaria ũrĩa kabĩngũ anjĩra nĩ content ũritũ waguo nĩ content no kauma gĩbaũ nĩ ũkĩreũririe no rĩrĩ no amenya rĩu kũratuĩka atĩrĩ kwĩna gakĩendia karauga atĩrĩrĩ kwĩ mũtu ũheanĩtwo nĩ thirikari ya Hezogofina waheanwo rĩ ũraigirwo gĩthũrai rĩu nĩguo marathiĩ magatahia makenderia andũ kamũira ũmenyekete
Leo hatondero ne muthangari nie mwenye ndamba ndathi hathara na ndina ngaragu andu aria angi mangiukira ri aria mangiukira ri matumure muturi monene muthangari ciamanithe ndanino ground ya ciama ni uguo ithe ndio maundu makwa matiathira ugutwara borithi ono ni muri borithi ni gukira borithi na rugongo riu ndauga reke nie nyume ihenya ngithie kunyeganyia geti uri ginini ere ino ngatheti nenda kunjerithiria hau tiga gugucerithiria iragi gubanga riu uhurwo bara riu areni nona matiukirite woi riu ona tiga uguo riu thena wiriri ndicoka ku riu eno uheirwo raro coke unjire kana ni ngucoka riu ngoma tuku ino ginini ri nere kuikia ugwati nere njikia gwatire ikiuga atono ngatheti nie ndakiuga reke ngithome ngatheti to ningi ndaguthoma ngatheti tondu uhoro ni kiwatho no nginya ndehe ngatheti no ningi mathina manyu ma broti na mitu yaku ri nituguthi kundira nao na muthikiriria ri kaba ngatheti ona Jakiri no angombere mbeca ndimacokerie wacha ni uramwendeirie mbeca Jakiri ndaragurire nwe ni sonko wanyu ni aragurire bagiti igiri okuingatwo broti riu hau no hena thina riu ni menye uria ngucora no nake muthikiriria ri amenyera kurathie rucini bas ndahuria ngatheti ndaharuka haha mbere ihenya iranjira wega ta wega ati mwenda kunjita njitaga we kana mukanjita we Jemo no mutikanjitage excellency excellency ni president ni ndikinyeti hau aya ndarenda gwitwo muthuri witwo James Orengo agutaria andu akwa ati mwenda kunjita njitagai we kana munjita Jemo ndarenda gwitwo mweshimwa gwitwo excellency excellency mweshimwa ni not atidia gwitwo excellency wakili James Orengo ucio ni wira wa excellency ni president no tate governor agau witwo kiri acha kana tawo mzito mzito wega mzito aje Jemo icio sawa nacio haya shoka thutha ngatheti back page wena waturuma uria kwenda sawa watu eta ubuthe sawa watu eta thege sawa watu eta mukomanoi karirumi sawa ni twathie tutigucoka mucemanio ringi no nawe ugathie kwa ngoma macifo na ma DCC akuria maragwa kwira mweshimua itagwo wa maua irumi cigagutwara kwa ngoma marauga ni aramarumire ati akameta murari tweta ndege he thwiti ho itagwo mukomanoi riu no uria rigarurwo werwo ugeko werwo ati thwiti itagwo mukomanoi uria rigarurwo tugege humbiritwo na kindu riu ati niguo acio marauga niguo maretagwo macibu na ma DCC metagwo tugege marokira marauga mucemanio matiroka ringi maramutiga akiaria eki makahuthio ika atu areke hiyo gatagati center page yes please fagi hali uguo kubangaiza creativity uguo please ukubangaiza kuhutiriria uguo ungiona kawira kani please no negererie no hote kuruta wira yes kerio kindukulu Justina wajakoya ri kuria Dr. William atayo kubanga izo guo ka creativity ka fagi kioneka no tote ko go through kugeria kuyaka no kugeria guo please ungiona kawira ri nie ngutha ni tukuruta wira